market do not know their profit. Nĩ gĩikaro kĩa aigithia gĩgĩthaganio nĩ Manufacturing Africa kĩrĩa nĩ gĩkundi kuma Ngeretha kĩrĩa kĩrongoragĩria ciĩgiĩ ũkũria wa iganda gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Welcome any questions, please. Gĩikaro gĩkĩ gĩkĩrehe hamwe aigithia kwarĩrĩria njĩra cia gũkũria iganda gũkũ bũrũri-inĩ na kũrũa na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo. But we don't want to be just a tax place. We also want to create an enabling environment for investors, as I said, both local and both foreign. In conjunction with other stakeholders in the industry, in government, we are doing a business amendment bill review, which we're going to put in a couple of incentives there. Aigithia aya makiuga kĩhonia kĩa mathĩna ma wagi wa mawĩra na makĩria kũrĩ andũ ethĩ gĩkuoneka ũkũria-inĩ wa iganda. And as we all know, there's a large number of young people hitting the Kenyan job market every year, and the manufacturing sector offers good opportunities for them. The sector's got an enormous range of entrepreneurs doing all sorts of exciting things. Kenya's at... No na kũrĩ ũguo, aigithia aya nĩ makaĩte kumana na matua mamwe ma thirikari marĩa marauga nĩmo marahotomia ũigithia ta marĩa ma kuongererwo kwa magoti. We're now passing laws and regulations that tax every single thing in a bigger way. So we are actually attacking payrolls of people. We're actually making the payrolls smaller. So in effect, we probably have to raise all our salaries by 20%. Otherwise, we want to stay in the same place. Manufacturing Africa ĩrongoreirie ũigithia wa makĩria ma ciringi birioni 200 gũkũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra nĩ gwathondekwo mawĩra megũtĩmĩra 100,000 gũgĩkinya mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Fantastic, thank you.